Tariki imwe mweri wa gatano niguo wari muthi wa muthia wa Cecilia Wangari kuoneka mucii gwa tatawe kuria athite icera ria thiku nini. Kuringana na tatawe Elizabeth Waitherero, Wangari okirire o wega onake maharirie irio cia muthenya na ona gutuika nionekaga ari na wagagu ni ataririe tatawe ati hatiri undu ono umwe wa muthumburaga. Ngimwira ni ndirona rauma nja ugicokaga ugaikara thi ukarugama no akinjira hena muiritu maguthia guthoma nake iguru. Riu athi iguru ndaikaikara niguo muiritu ucio okire oka ndamuria kana niguo okire akinjuria Cecilia kuria ari ngimwira Cecilia iguru uga niwe oka muthome nake niguo muiritu ucio anjirire Cecilia ndari iguru na ni athi na murora. Ona kuhanura uguo Wangari auma nyumba muthenya ucio tatawe ndaigana kumuona ringi kuona ona thimu iria ari nayo ndiri yakinyirika kuma muthenya ucio. Ni tukoretwo tugipost Facebook, WhatsApp, Facebook ni twamwikirite gwa Missing Child Kenya na tukageria gutuma ngurubu nyingi. Uguo niguo tugeretie kumwetha na kuhurira andu a family thimu no nao no mamwethaga na gutiri ndari athi kwa mundu wa family kana mundu tuwi tandu agiana tumenyithia. Nyina wa Wangari augite matiari na ngucanio o yothe na mwari ona gutuika kaingi ni mundu wendete kwiikaria na ndari akoru na uregenyuku wa mitugo. Ari tumwona wikiriire no we akiaria ukona ni mukeni no ari tumwona utenda kumenyeka thiri ciake arenda tu wekindira yani. Oho ni ataririe wagagu uria koretwo naguo kuma riria mwari orire akiuga ihoya riake ni acoke mucii ari mugima. No wendi wakwa ni oke na acoke cukuru arikie tondu wendi wake wari wa gutuika ndagitari na riu tondu atinda akiuga ni agathoma na tuike ndagitari no nyende ahingie kioneki kiu. Uthuthuria wa maabitha a borithi ona kuhana uguo uhanite ta waringa ihiga. Kuura kwa Wangari gugiuka oriri gukoretwo na ciiko nyingi cia andu kunyitwo migwate undu uria wikirite kieha family no ikihoya mundu ungiona mwana wao kumenyithia maabitha a borithi. Handu-ini ha Kameme TV, Njitagwo Ngina wa Wandiro.